Areta njĩra ya gũcokia guoko kũrĩa ahũthĩri a thimũ cia Itel, rĩu kambuni ĩno nĩ ĩgeneire na gũtuga arutwo thukuru-inĩ wa AC mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo gwĩkĩra arutwo kĩo mathomo-inĩ. It is very important to give back to the community. It is very important to impact a child, to impact the community, because this is a sign that when you grow, you're growing together with the community. Today we are here to give back to the community through CSR in AAC Comprehensive Olkalau. Given that I grew up in this region, it was just prudent that we give back to the community, to our kids as Itel. Akĩaria thutha wa kũhumba riri igongona rĩa gũtuga arutwo aya, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua Pachomius Wambugu nĩorĩtie kambuni ingĩ na honge cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo kũgacĩrithia tabarĩra cia gĩthomo mwena ũcio. It is very important to give back to the community. It is very important to impact a child, to impact the community, because this is a sign that when you grow, you're growing together with the community. Oho Wambugu nĩagathĩrĩirie makinya marĩa thirikari ya Nyandarua ĩtacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo ma ECD, kũrĩa orĩtie ona arutwo a tene ya Nyandarua gũcokia makinya na thutha nĩguo kũhũra njeki tabarĩra icio. Nĩ tũkwenda na njĩra mwanya kũria andũ aitũ na stakeholders othe harĩa marũma atĩ ũhoro wa gĩthomo tũwĩkĩrĩre na njĩra ciothe, ona mũno makĩria old students na kũrĩa twathomagĩra ithuothe tuone atĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũcoka kuo na gũteithia ciana iria citumĩte thutha kana ciana citũ iria tũciarĩte ona iria ciarĩtwo nĩ arata aitũ ona rĩa twathomaga nao na the community at large. Mwena-inĩ wao aciari na arutani thukuru-inĩ ũyũ wa AC Primary nĩ makenereire ũteithio wa kambuni ya Itel makĩranĩra maumĩrĩra mega ma gĩthomo. Ciana ikũmi iria ciĩkĩte wega tablets na nĩ twakena mũno nĩ kuona atĩ nĩ ciari recognize-wo nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Rĩu ningĩ mauma na bags na indo ingĩ nyingĩ iria mahota kũheana. Agĩ nĩ maheana indo cia library na indo cia lab na ciothe nĩ tũkũhũthĩra wega thĩinĩ wa cukuru ĩno thĩinĩ na mbere na gwĩka wega. Kwĩrwo na kambuni icio ingĩ citũkie mũhano ũyũ wa Itel Kenya cithi na mbere gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ na go give back to the community nigetha mũingĩ witũ tuke motivated na nigetha ciana citũ mahe o mwana wothe wĩkĩte wega kĩrũ gĩtagwo iPad o rĩu mwana ũcio nĩ kũhota gũthoma akaguguma mathomo marĩa maroka agathoma na twakena mũtũrũ ciana citũ rĩu nĩ iko improve cukuru na Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairogo.